Muingi kaunti-ini ya Laikipia ukoragwo wikiriire urithio wa mahiũ, undu uria ucungiriire thirikari ya kaunti ino kugeria gwetha njira ciothe cia kugacirithia urimi uyu. Giki nikio gitumi kinene mandagitari a mahiũ magomithanitio mwena wa Nyahururu niguo mathomithio uria makugacirithia utungata wao kuri arimi. Matongoretio ni Peter Ngugi, mandagitari aya maugite ruhonge ruru ni rugomeirwo ni uingi wa mandagitari a maigirira, undu uria uthukitie wira wao na gucungiriria arimi guthia athara kumana nao kuheo dawa kana urigiti moru wa mahiũ mao. Wametusumbua sana na tumejaribu kuteta kwa the previous government, hakuna hatua walikuwa wanachukua. So hiyo ya quacks imetusumbua sana. Ya pili, na deputy governor amejadilia sana huku ndani kwa undani, ni hiyo ya kushirikishwa katika serikali. Wanafanya vaccination peke yao. Tuko na professionals outside here, hakuna mwenye anaenda kudunga hizo vaccination. Iko extension services kwenda kuambia wakulima wetu wanafaa kulima namna gani. Hakuna mwenye alikuwa anatushirikisha katika hizo services. Ihinda-inĩ o rĩu mandagĩtarĩ aya nĩ matetete kumana na ngarama ya igũrũ, o ũndũ ũmwe na mĩtaratara mĩritũ ya kwambĩrĩria wĩra wa wendia indo cia ũrĩmi, na kũrĩa morĩtie thirikari ya kaunti gũthũrima marĩhi maya werũ nĩguo kũmateithĩrĩria gũtherema. Tumepata masomo, tunapeleka masomo kwa wakulima. Tumesoma about calf rearing, tuende tumuonyeshe hii njao yako ulikuwa unalisha vibaya. Unalisha vibaya kwa nini? Tulisoma unafaa kulisha hivi na hivi na hivi. Maziwa njao ikizaliwa inafaa kukunywa namna gani? Mpaka njao inakuwa ng'ombe mzima. Wagwa ni ng'ombe, breeds ni iriku. Ni breeds iriku ingihoteka gukura itura-ini riri. Ni iriku ya Laikipia West, ni iriku ya Laikipia East. Nigetha murimi agithie kurima akorwo akimenyaga uniguo ndirenda. Na to urimi tu wa breeds ku improve, twarikia ku improve uhoro wa nginya nutrition tuhote gukorwo tukirora kwagereire. Kahinda-inĩ kau Kamuri nĩ akinyĩrĩirie na kuga thirikari ya Laikipia nĩ harĩirie wega kũriũkia na kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ kaunti-inĩ ĩno na njĩra itiganĩte. Wa mbere tukauga uhoro wa nyeki ithuĩ nĩtũgũteithĩrĩria farmers, mbegũ njega, twarikia guthondeka mbegũ njega tugacoka tukamateithĩrĩria farmers yo na kustore wega, nigetha rĩrĩa kwagĩa na kiangazi, rĩrĩa kwagĩa na mathĩna ma matũra-inĩ, nyeki itũ no kũmĩruta tũremĩrutaga tukadistributira farmers aitũ rĩrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.